Ngai TV. Hihi ni wiguite murata wa Ngai TV iragwa gwakuja otaba na nikio niye Wanjiru wa Wainaina ndirakurehera tabarira ya murata maturaine kuria turihukuraga matura matiganite tukamenya uria matari. Tabarira no iri gukinyagira thaa 1 cia hwaini muthenya wa Jumamothi ni tunyitanagire. Thaburi ithano muraini wa gatatu ikuga atiriri: Jehova ngukuiguithia mugambo wakwa o rucini, uhoro wakwa ngugutandairie kiroko na njikaire ondorereirie. Riu tabarira ya mahoya ma rucini ihaha na murumo mweru. Umuthi ngikorwo ningithitio kigunyi no ingituma no ingira thirugamirire wira ucio thiko ciganona. Andũ aingĩ mangĩheyo unene wa mathaa meri manenehaga gũkĩra mwene wĩra. Rĩrĩa wambĩrĩria mũthenya waku na mahoya ma rũcinĩ nĩ gũgũteithagia kũgĩa na meciria mega na ũtaũku. Na tondũ nĩ ũrĩtha na nĩ ũhingagia maũndũ marĩa ũguũrĩtie, ithuĩ tũĩ wĩ mũtheru, ithuĩ tũĩ wĩ Ngai ũtacenjagia, tũĩ wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Atwethi no marĩnoga na no marĩhurũka mbĩrĩra na ihinda rĩao rĩa gũthira nĩ ikinyu. Mahoya ma rũcinĩ oroho makĩria nĩ mabata mũno tondũ ũcemanagia na Ngai mbere ya gũcemania na mũcukani. Kiugo gĩaku kĩratwĩrire thĩinĩ wa kũguũrĩrio atĩ tũrĩtoragia Saitani, tũrĩtoragia Ndamathia, tũrĩtoragia mũcukani na ũndũ wa hinya wa thakame ya Gatũrũme. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra. Uyu Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha. Kwĩ maũndũ mahunĩte mĩtũrĩre-inĩ itũ na Ngai no ũtũiguĩrĩre tha ũtũhotanĩre. Kwĩ maũndũ mahunĩte mũtũrĩre-inĩ wakwa, Ngai no ũnjiguĩrĩre tha ũhotanĩre. Ngai nĩ atũteithie nĩgetha tũgĩe na ngumo njega. Ngai nĩ agũteithie nĩgetha ũgĩe na mũtararĩko mwega wĩ muoyo. Ona wĩ kaburi-inĩ Jesũ agĩũka kũgĩra kanitha no ũkũrio kaume mbĩrĩra. Nyitanagĩra na ndungata ya Ngai Archbishop John Gĩthiri o wa mwambĩrĩrio nginyagia wa gatano wana ciahanda thaa 11 cia rũcinĩ o gũkũ mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Eno ni Murata wa Ngai TV. Ona dudusia mwathina ndaimenya akorwo nĩ hau gĩthiĩ ndĩa mbere ĩnginyũkĩtie njerekeire matu-inĩ igoi mwarie aria ndeto na tunua inyuĩ mwaragia ndeto na mũtigwĩka mũkĩaria ũtheru mwaragia na tunua mũkĩaria wendo mwaragia ta ng'ano.
Tie muthiete iguru utatera imaya mothe marithi na mukinyukie mucuthireirie iguru mutiganirie na riendeto maragie itheru mwarumirira mwathani wanyu mukimenyaga wega niwe mwene ciothe mwithiini wake mutikaga gĩa kũrĩa kuona ũnyuo mũno rĩo ndũkĩaga. Maũndũ ma thĩ ningĩ macũthĩrĩria ona ningĩ mehoka ndĩ rũgendo-inĩ nĩndĩhokete marĩa moimaga igũrũ nĩmo mena muoyo na mena gĩkeno ndaiyũrwo nĩ gĩkeno ngoiga haleluya na ndaiyũrwo nĩ thayũ ngoiga ameni nĩũndũ nĩnjiganĩtwo nĩ ũira wa ma nĩkĩo ndacokia ngatho he gatũrũme. Imanueli wa Ngai tondũ nĩ wanjiarire na roho waku ona ningĩ wahonokania na gĩkuũ tũra wĩ mwĩhokeku tene na tene. Ngatho nĩ ciaku Imanueli wa Ngai tondũ nĩ wanjiarire na roho waku ona ningĩ wahonokania na gĩkuũ tũra wĩ mwĩhokeku tene na tene. Thikĩrĩriai na matũ na mũmenye na ngoro atĩ kĩgongona nĩkĩo kĩrutaga andũ arĩa nene na arĩa nini ũkombo-inĩ wa mehia na gĩakagwo bũrũri-inĩ wĩkĩrĩkanĩro. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Mũthĩnjĩri ũrĩa watũire bũrũri wa Kanani nĩwe waũrathimire na
kwenda kugaya muoyo nĩ augae tondũ ngoro cia andũ aingĩ nĩ ikũgaya gĩkuũ ciĩrirĩirie maũndũ marĩa marĩ thĩno ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku oimbũrage mathani matarĩ na guoya ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ anabii me igũrũ metereire aira arĩa makomĩrĩria kumbũra mathani na ũrĩa momĩrĩirie rĩrĩa marathaga mena maithori maingĩ na ruo rwa ngoro ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku oimbũrage mathani matarĩ na guoya ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ gĩtĩ-inĩ gĩa cira kĩrĩa kĩrigicĩirio nĩ itĩ cia athuri arĩa mĩrongo ĩrĩ na mehumbĩte ũthingu na magekĩra thũmbĩ cia thahabu mĩtwe ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku oimbũrage mathani matarĩ na guoya ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ acio nĩo matuirwo kĩama kĩa Jehova nĩ ngombo cia igongona rĩa Roho Mũtheru mahoi mabatĩte makoro-irie thingu magocaga ithe witũ makoiga ameni ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku oimbũrage mathani matarĩ na guoya ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ gĩtĩ-inĩ gĩa cira kĩrĩa kĩrigicĩirio nĩ itĩ cia athuri arĩa mĩrongo ĩrĩ na mehumbĩte ũthingu na magekĩra thũmbĩ cia thahabu mĩtwe ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku oimbũrage mathani matarĩ na guoya ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ acio nĩo matuirwo kĩama kĩa Jehova nĩ ngombo cia igongona rĩa Roho Mũtheru mahoi mabatĩte makoro-irie thingu magocaga ithe witũ makoiga ameni ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku oimbũrage mathani matarĩ na guoya ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku oimbũrage mathani matarĩ na guoya ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ
Ngai nĩ thengio nĩ gũtwĩhokera ihinda rĩrĩ, o tuge tu we nĩwe Ngai. Ngai nĩ thengio nĩ gũtũhe ũgima wa mwĩrĩ, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Twĩtigithũkanĩtie na iroto cia kuma kusimu, tũgetigithũkania na iroto cia maroho marĩa mokagĩrĩra andũ aku rĩrĩa makomete makerigwo. Ndeganĩte na mahinya na morutani mothe ma ndamathia, na ngohora mĩĩrĩ ĩno itũ thĩinĩ wa ũthamaki-inĩ wa ndamathia. Ndeithĩtio nĩ hinya wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndohora mwĩrĩ ũyũ wakwa ũthamaki-inĩ wa nduma, ndohora mĩĩrĩ ĩno ya athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi ũthamaki-inĩ wa nduma, twetigithũkania na ũthamaki wa ndamathia mũhuro wa riũa. Twetigithũkania na ũthamaki wa Saitani mũhuro wa riũa. Twetigithũkania na twakararia wara wothe wa Saitani. Twanĩrĩra ngoga ya Jesu Kristo na tuoiga nĩ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Tũtikũinamĩrĩra mĩhianano na tũtigũtambũra ngai ng'eni. Tũtikũinamĩrĩra ngai cia Baali, ngai itaiguaga na ngai itahihagia na ngai itacokagia mahoya kwa hoyo. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩndakwambararia mũno mũrĩithi mwega nĩ tondũ wa ũtugi na ũnene waku. Nĩndagũtũgĩria mũno. Njohera mawĩhia na mawaganu makwa Mwathani. Ohera athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi mawĩhia na mawaganu mao. Tuohore kũrĩ thĩ ĩno ĩtarĩ gĩkindĩrio, ĩno yendaga tũkũhĩtĩrie. Thĩ ĩno yendaga tũmĩinamĩrĩre na tũmĩambararie na tũmĩtũgĩrie tũriganĩrwo nĩwe. No nĩ ngũgũtĩĩa Ngai wa igũrũ nĩ tondũ we nĩwe wiki twagĩrĩirwo kwambararia. We nĩwe wiki twagĩrĩire gũtũgĩria. We nĩwe wiki twagĩrĩire kũnenehia. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, na nĩkĩo tũrakwambararia rũcinĩ rũrũ. Ndahitha ndungata ici Mwathani thakame-inĩ theru ya Gatũrũme. Ndamatigithũkania na ũru o harĩa mũndũ arĩ. Ndamatigithũkania na mbara ciothe cia Saitani, na ndamatigithũkania na mĩbango yothe ya ndamathia. Ndamatigithũkania na ũru wothe wa mũcukani. Ndungata ici ciaku ikiumagara na ikĩhũndũka ciĩ moko-inĩ maku. Jehova marũĩrĩre mbara iria irĩ kuo thĩinĩ wa mũhuro wa thĩ, iria ithagathagĩtwo nĩ mũcukani nĩgetha guoyohia andũ a Ngai, iria ithagathagĩtwo nĩ ndamathia nĩgetha inyitũkie andũ a Ngai na imohe na imanyite mĩgwate, iria mũcukani acukanaga rũcinĩ na mũthenya na hwaĩ-inĩ agĩcuka andũ a Ngai. Tũtigithũkanie na mbara ici. We wĩ Ngai Jesu kĩgongona gĩtheru, we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Ndaria kĩrathimo kũrĩ athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Ngĩrekereria wega na ũtugi wa Ngai igũrũ rĩao. Ngĩtie ũgitĩri mwega ũrĩa umaga gĩtĩ-inĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Ngĩtie ũgitĩri ũkĩrĩte ũgitĩri wa mũhuro wa riũa. Ũgitĩri wa igũrũ ũrangĩraga arĩa Ngai kĩgongona kĩama marĩ ũthingu-inĩ na marĩ ũtheru-inĩ. Ũrangĩraga arĩa me kiugo-inĩ gĩaku nĩgetha magĩteithie na makĩgocithie. Rĩtwa rĩa Ngai witũ nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya. Ndakwambararia mũno mũrĩithi mwega nĩ tondũ wa athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi arĩa tũrĩ nao thĩinĩ wa bũrũri-inĩ witũ wa Kenya, bũrũri twendete mũno, na arĩa tũrĩ nao marĩ a Kenya marĩ mabũrũri ma nanja, arĩa maciarĩirwo gũkũ na makoimagara magathiĩ magaciarĩra mabũrũri-inĩ ma ũgeni. Othe nĩ aitũ ndamaiga moko-inĩ maku. We Ngai wohoraga andũ aku,
we Ngai uteithagia andu aku, we Ngai uhonokagia andu aku, tuhonokie Ngai. Hindi ya Nuhu andu merire mbura ni kura, no mari na kihoto kia maitho mao ma kimwiri kuona miti miraihu, kihoto kia maitho mao na meciria mao kuona nyumba ndaihu, kihoto kiao kia mwiri kuona irima nene, ngorwe gathugunda ni makahaica mehonokie. No wewe Ngai ni tondu nduinainagio ni irima, wewe Ngai ni tondu nduinainagio ni nyumba kuraiha, wewe Ngai ni tondu ndumakagio ni miti, mbura yoira no mamenyire we Ngai. Aria mahonokirio ni we Ngai wa mahonokirie, na mari andu anyinyi muno, andu anyinyi muno. Ngai wakwa mwathani wakwa mari andu anyinyi muno, uguo andu aria uthurite ni anyinyi muno, andu aria wamurite ni anyinyi muno. Nidagutia Ngai kigongona githeru, nidagutia Ngai kigongona kia muoyo. Tuhonokie mwathani, tuhonokie kuri uru wothe wa shaitani, tuhonokie kuri waganu wothe wa ndamathia, tuhonokie kuri mbara ciothe. Ngai wi Ngai, wi Ngai utacenjagia na Ngai utagarurukaga, na ithuĩ nĩ tũtuĩte matua mega na marumu ma kwanĩrĩra na kumbũra na kuga Jesu nĩ mwathani, gũtekũmakania ũrĩa ndamathia bangĩte na ũrĩa ĩreka. Ndũgatũtiganĩrie Jehova, twagũkaĩra twamũkĩrie, twagwĩta twĩtĩke nĩ tondũ nĩwe Ngai witũ. Twaringaringa mũrango gwaku tũhingũrĩre mwathani, twamathia ũthamaki waku na kiugo gĩaku tũma tũkĩone. Indo ciothe twamathia tũcionaga tũkĩnegenaga, no ũthamaki waku reke tũmathie tũhoreire, na tũwone tũhoreire, twĩna ũũgĩ wa matu-inĩ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ndanyiha mũno mwathani, ngĩkwĩra nĩ thengio. Ndanyiha mũno Ngai witũ, ngĩkwĩra wĩ mũtheru. Jesu kigongona kiama twarana hamwe na ithuĩ. Wĩ Ngai. Matũra marĩa ndungata ici cikaraga na kũrĩa makomaga na kũrĩa mathũkũmaga, ndamahitha thakame-inĩ theru ya Gatũrũme. Ndamatigithũkania na ũru wa matũra macio, ndamatigithũkania na ũhoi wa mĩhianano wa matũra macio, ndamatigithũkania na mbara ciothe iria cierekeire matũra mwathani. Mĩrimũ ya Misiri Ngai kĩgongona kĩama ndamatigithũkania nayo, nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ ũhoti. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra mũno. Ti itherũ wĩ Ngai, wĩ Ngai mũthemba mwega. Nĩ wega nĩ tondũ wa kũharũrũkia gĩkeno ngoro-inĩ yakwa, nĩ wega nĩ tondũ wa kũharũrũkia gĩkeno mwĩrĩ-inĩ ũyũ wakwa, na nĩ wega nĩ tondũ wa confirmation ya maũndũ maya Ngai. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ũgitĩri nĩ waku na tha nĩ ciaku, na ũhotani nĩ waku. Ngai wakwa mwathani wakwa, riumagarĩro-inĩ na ihũndũkĩro-inĩ rĩa andũ aya rĩ moko-inĩ maku. Makiumagara umagarania hamwe nao, makĩhũndũka hũndũkania hamwe nao. Ndetio ũgitĩri mwega wa kĩrĩndĩ gĩkĩ, ndetio ũgitĩri mwega wa andũ aku, na ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Mũrutĩre wao wa wĩra nĩ ũĩ, mũikarĩre wao nĩ ũĩ, no wĩgocithie nao nĩ tondũ wĩtagwo Ngai. Wĩgocithie na ithuĩ nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na ũhoti. We ũrutaga wĩra na rũhiũ rũtuhu, we ũrutaga wĩra na rũhiũ rũgĩ mbarĩ ciothe, ũguo ndũrĩ ũndũ ũtekaga. Wĩ Ngai. Nĩ ndakũnenehia mũno na ndakwambararia, nĩ ndagũtũgĩria mũno nĩ tondũ wĩ Ngai. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa andũ aku, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo
mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe o harĩa mũndũ arĩ tuge amen, amen, amen. Hallelujah. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Mũkĩrĩega ndungata na ngombo cia wĩra wa Mwathani, mwĩho na mwena thayũ wa Mwathani na mwena gĩkeno kĩa Ngai. Niĩ ndĩho na ndĩna thayũ wa Mwathani na ndĩna gĩkeno kĩa Ngai, na ngakena nĩ kũmenya twĩ thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, kĩgongona kĩrĩa Ngai witũ atũhete, na nĩ hinya wa Ngai wonekanĩte na thayũ wa Ngai ũkonekana, na nĩkĩo tũkoretwo twĩho mũthenya wa ũmũthĩ. Mwĩ karibu sana thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma rũcinĩ, na mwĩ karibu sana thĩinĩ wa wĩra-inĩ ũrĩa tũhetwo niĩ nawe nĩ Mwathani wa gũthiĩ tũgĩthomaga kiugo kĩa Ngai, tũkĩmenyaga ũrĩa Ngai witũ arenda, na tũkĩhoyaga hamwe, tũkĩnyitanagĩra hamwe nĩ tondũ wa wega na ũtugi wa Ngai. Rekei tũhoe nĩgetha ũndutĩre ũira wa ngoro yaku, meciria maku ũrĩa mahana, menye kana ũrĩ ho na thayũ wa Mwathani, na kana no ũtuĩkĩte mũtirĩrĩri bũrũri mwega, kana wathĩkĩte, na kana nĩ ũthiĩte ũũ no ũũ, kana nĩ ũkirĩrĩirie kiugo-inĩ kĩa Ngai. Ũguo rekei tũhoe. Ngai wĩ mwega na wĩ mũtugi, na Ngai ndũcenjagia ona kana ũkagarũrũka. Nĩ thengio mũrĩithi ũrĩ hinya, nĩ thengio mũrĩithi ũrĩ ũhoti. Ndagũtĩĩa mũno na ndakũgoca mũno, ngĩkũhoya gũthambio na gũtherio nĩwe, ngĩhoya kwamũrwo nĩwe, na ngĩhoya kũiguĩrĩrwo tha nĩwe. Nĩ ndakwĩnyihĩria mũno mũrĩithi ũrĩ hinya, nĩ ndakwĩnyihĩria mũno mũrĩithi ũrĩ ũhoti. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo, rĩtwa rĩaku rĩrwambarara, rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, na nĩ ndagũtĩĩa mũno nĩ tondũ wa ũgima mwega wa mwĩrĩ, nĩ ndagũtĩĩa mũno nĩ tondũ wa ũgitĩri waku, nĩ ndagũtĩĩa mũno nĩ tondũ wa hinya na ũnene waku. Ndakwambararia rũcinĩ rũrũ ngĩkwĩra wĩ Ngai, ndagũtũgĩria rũcinĩ rũrũ ngĩkwĩra wĩ mwagĩrĩru maũndũ-inĩ mothe. Nĩ thengio Jesũ kĩgongona gĩtheru. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, na wĩ Ngai ũiyũirwo nĩ tha na ũtugi. Ndaria kĩrathimo thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri na atumia na anake na airĩtu ona ciana cia ngenge. Ndaria ũtugi wa Ngai na ndaria wĩhokeku wa Ngai. Na nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku Mwathani na ndũcenjagia kana ũkagarũrũka, rĩtwa rĩaku rĩrwambarara mũno. Twĩ harĩwe maũndũ-inĩ mothe Mwathani, tũmenyete we nĩwe thayũ witũ na we nĩwe gĩkeno gitũ. Tũkĩambĩrĩria kiumia gĩkĩ Mwathani mahoya-inĩ ma rũcinĩ na mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ, twahoya wambanĩrĩrie hamwe na ithuĩ. Nĩ thengio nĩ tondũ wa ũrĩa ũtũtwarithĩtie wega, nĩ thengio nĩ tondũ wa ũrĩa ũtũrutĩte na ũrĩa ũtũmenyereire, na nĩ thengio nĩ tondũ wa ũgitĩri Ngai kĩgongona kĩa ma. Nĩ thengio nĩ tondũ wa riri waku, nĩ thengio nĩ tondũ wa wĩhokeku waku. Twĩ moko-inĩ maku tũmenyete we nĩwe Ngai na we nĩwe thayũ, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen.
etana gĩtĩ-inĩ gĩake gĩtheru hĩndĩ ĩyo Jesũ araũkie umbĩte ũthingu tatuo nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na igandĩ rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova Iburahĩmu nĩakona ũtugi wa Jehova kene tondũ nĩguo akaingĩrio mwĩtwa na irĩkanĩro nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na igandĩ rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova thiũrũrũkĩirio nĩ ũhoti na rũhiũ rumĩte kanua rwakanageta kĩmũrĩ nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na igandĩ rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova mĩako ya kĩyo twĩoe gĩtuĩke mũcibi wake ingĩnyitio ũhoro wa makanjũgũ maya ũthamaki nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na igandĩ rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova cia ũthamaki ngathithĩkanio kwa ngoma kĩeana kĩnyarirĩka kũu nĩkuo igacemania nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na igandĩ rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova kĩrĩa mũndũ aigĩte ngoro nakĩo gĩkamũtongoria gĩetĩkĩrwaga he muoyo nake aregwo athiĩ kwa ngoma nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na igandĩ rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na igandĩ rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova Haleluya. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arogocwo mũno ariũ na arĩ a ithe witũ na Ngai witũ aromũrathima mũno na mwĩke maũndũ mega mena ũtugi wake. Mũhana atĩa atirĩrĩri bũrũri a wĩra wa Jehova na mũikarĩte atĩa na nĩmũrarĩtie mwaki tene tweragwo wa Ngai ũraragio nĩ igoto atĩ mwaki wa Ngai rĩ ũraragio nĩ magoto nĩwakoraga gwĩ kũndũ ngĩoimbĩkire mwaki ũraretuo ũguo na kĩama kĩa Ngai we na nĩ kũrĩ kũngĩ no ngĩoimbĩkirwo na makara mega na ndungu iria ndungu biũ na ũgakora tu nĩũrahorire na nĩ gũkĩrĩ itũmi nyingĩ iria itũmaga gũkĩrwo ũguo atĩ wa Ngai ũraragio nĩ magoto. Ngwĩciria
andũ aiji yakwa gũthiĩ na igũrũ no manyite ũrĩa ndĩroiga, andũ a tũmĩaka twitũ, andũ a Kari Francis no mũnyite ũrĩa ndĩroiga. Niĩ nani ngũria atĩrĩrĩ, nĩ mũrathimĩtwo nĩ Ngai, nĩ mũmenyereirwo nĩ Ngai. Niĩ nĩ menyereirwo nĩ Ngai na ngakorwo ndĩna ũira wa mwathani witũ Jesu Kristo, na ngakorwo ngiuga Jesu nĩ mũrũ wa Ngai, na nĩ njĩtĩkĩtie ũguo, na nĩ njĩtĩkĩtie aikarĩte guoko-inĩ kũrĩa kwa Jehova Jireh, na ngetĩkia Ngai ũrĩa njaragia ũhoro wake nĩwe Ngai, Ngai ũrĩa tũhunjagia hamwe na inyuĩ nĩwe Ngai, na ngamenya ona inyuĩ ũguo noguo mwĩtĩkĩtie. Tũtungataga Ngai atĩ twage mbara, tũtungataga Ngai tũgerere ruo-inĩ, mathĩna-inĩ, moritũ-inĩ, tondũ we nĩwe mwambĩrĩria wa mbara na nĩwe mũrũi wa mbara njorua, nĩwe ũtũrĩte ahotanĩte mbara citũ. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Nĩ ndakena nĩ tondũ wa kũmuona mwĩna thayũ na mũmenyereirwo nĩ hinya wa Ngai na ũtugi wa Ngai, na nĩ ndĩragoca Ngai mũno tondũ ũru-inĩ ũrĩa ũrĩ thĩ tiguo wa mbere gũkorwo ũrĩ thĩ. Mbara-inĩ iria irĩ thĩ ticio cia mbere gũkorwo cirĩ thĩ. Hĩndĩ ya Goliathũ to makĩrĩ kuo, Daudi nĩ akĩagaga gũkĩgimara na gũtuĩka mũthamaki. King Ahab to makĩhũranaga na ũhoro wa Ngai. Elijah na Elisha no akĩagire gũkũra moko-inĩ ma Elijah. Bwana asifiwe sana. Ono mũthuri ũyũ tũrathoma ũhoro wake rĩ, ũgwĩtwo Nebukadnezaru rĩ, githĩ hĩndĩ yake ndĩarĩ mbara ĩrĩa gũgũgĩtuĩka nĩ agĩa na maũndũ ma mbũkĩrĩra. Bwana asifiwe sana. Na maũndũ macio ma mbũkĩrĩra ma mũthamaki rĩ, magĩa rĩ, kĩũria gĩakwa nĩ kĩhũthũ mũno. Danieli rĩ na Shadraka na Meshaki na Abednego rĩ, nĩ makuire ihinda rĩrĩa mũthamaki athanĩte? Githĩ to matoborire na makĩruta wĩra ũrĩa Ngai arenda? Bwana asifiwe sana. Ũguo rĩ, mũtikaigue mwĩna thĩna na mũtikaigue mwĩna ruo, tondũ inyuĩ nĩ inyuĩ andũ a Ngai, na nĩ inyuĩ ngombo cia wĩra wa mwathani witũ Jesu Kristo mahinda-inĩ maya. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Kĩroto ona kĩarotwo nĩ mũkalidai ũyũ gwĩtwo Nebukadnezaru rĩ, tondũ nĩ akĩrotire kĩroto thĩinĩ wa Danieli 2 rĩ, tondũ nĩ akĩrotire kĩroto thĩinĩ wa Danieli 2 rĩ, gũtangĩka gwake rĩ kũrokĩra hana gĩkuũ kĩa andũ a Ngai. Githĩ ndĩrona no maũndũ ma mbũkĩrĩra? Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Thĩinĩ wa Danieli 2 roiga atĩrĩrĩ, na nĩ gũcoka ndacoka na thutha hanini, na atĩrĩrĩ, mwaka wa 2 ĩrĩa Nebukadnezaru akorirwo athamakĩte rĩ, Nebukadnezaru ũcio nĩ arotire iroto nake agĩtangĩka na ngoro o nginya akĩĩa kwaga toro. Kwaga toro kwa mũthamaki rĩ kũrokĩra hana ũtungata wa Ngai. Githĩ to maũndũ ma mbũkĩrĩra ta marĩa marĩ thĩ? Bwana asifiwe sana. Atĩ mwaka wa 2 ĩrĩa Nebukadnezaru akorirwo athamakĩte rĩ,
Nebukadnezar ucio nĩ arotire iroto nake agĩtangĩka na ngoro o nginya akĩya kwaga toro. Hĩndĩ ĩyo mũthamaki agĩgĩathana atĩ agona aragũri na arogi na Akalidai metwo moke harĩ we othe nĩguo mamũtaũrĩre iroto ici arotete. Nao magĩtonya harĩ we makĩrũgama mbere ya mũthamaki. Gĩkundi kĩrĩa ũratwarana nakĩo kana kĩrĩa ũretarĩ gĩgũteithia hĩndĩ ya ruo na thĩna rĩ kĩhana atĩa? Mũthamaki gĩkundi kĩrĩa etete kĩa mbere ecirĩtie nĩkĩo teithio wake, ecirĩtie nĩkĩo hinya wake, ecirĩtie nĩkĩo ũhoti wake. No gĩkorwo nĩ gĩkundi gĩatũma agĩe na matũkũya na agĩe na maũndũ mambũkĩrĩra ariũ na arĩ ithe witũ. Maruo marĩa mũrona mũhuro wa riũa ũkĩgerera ũgeragĩra nĩ tondũ wa wĩra wa moko ma Ngai. Mũhuro wa riũa ũgeragĩra ruo-inĩ nĩ tondũ wa mũndũ kũrigwo na kũriganĩrwo nĩ rĩũmba rĩa wĩra wa moko ma Jehova. He hĩndĩ mũndũ ũgwĩtwo Jeremia erirwo ikũrũke kwa mũmbi wa nyũngũ, akĩrwo athiĩ akerorere ũrĩa mũmbi ũcio wa nyũngũ areka. Tondũ Jeremia nĩ eragĩrio maũndũ maritũ mũno nĩ Ngai, no nĩ harĩ ũndũ ũmwe ũngenagia wa matũ ma Jeremia nĩ maiguaga. Bwana asifiwe sana. Mũmbi wa nyũngũ rĩ, nyũngũ ĩyo ĩngĩaga gũikara ũrĩa arenda rĩ, amĩcokagia akamĩtua ndoro hĩndĩ ĩngĩ, tondũ nĩwe wĩna hinya igũrũ rĩa tĩri ũcio. Na ũhoro ũcio ũkĩringithanio na ũhoro wa Isiraeli. Ngai witũ nĩ atũteithie ariũ na arĩ ithe witũ. Twĩ mahinda-inĩ ti ma kũhinyĩrĩrio. Nĩguo ndĩrerire andũ angĩ arata akwa, ti mahinda-inĩ ma kũhinyĩrĩrio, nĩ mahinda-inĩ ma kũririkanio. Garũrania kiugo kana ongerera kiugo kĩngĩ hau. Nĩ mahinda-inĩ ma kũririkanio Jesũ nĩ mũthamaki. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Jeremia 18 atĩrĩrĩ kwambĩrĩria mwe, ĩno nĩyo ndũmĩrĩri ĩrĩa yakinyĩrĩire Jeremia yumĩte he Jehova, gũkĩra no atĩrĩ ũkĩra ũikũrũke ũkinye mũciĩ wa mũmbi wa nyũngũ. Ũkĩra Jeremia tiga gũkoma, na kũu nĩkuo ngakũiguithĩria ũhoro wakwa, tondũ andũ nĩ marenda maũndũ marona, to kũigua tu na imagination. Akĩrwo ikũrũka kũgerera ndũmĩrĩri-inĩ iria aragĩrio nĩ Ngai, akĩrwo ũkĩra ũikũrũke ũkinye mũciĩ wa mũmbi wa nyũngũ. Na wakinya kũu nĩkuo ngakũiguithĩria ũhoro wakwa Jeremia. No nyite mũno, ngĩmũkora akĩruta wĩra na ngari yake ya kũmba nyũngũ. Na ngari ya kũmba nyũngũ rĩ, nĩ kũrĩ cia mĩthemba mĩingĩ, tiga nĩ rĩu maũndũ matuĩkĩte ma kĩndigito mothe rĩ. Kũu gwitũ gĩcagi kũrĩa njiarĩtwo, ũngĩatarire mĩgũnda 1, 2, 3 ũcokete na thutha, nĩ kwarĩ kũndũ gwetagwo gwa ithe wa Mũthaka. Mwanake wake no rĩu ti mwanake, ona tiga marika makwa nĩ mũthuri, wetagwo Mbũgua, na nĩ mũtungatĩri. Nĩombaga na arĩ mũkũrinũ, nĩombaga nyũngũ ĩyo na hiũragia kĩrĩa macini ĩyo nĩ arĩ nayo ya kũhiũria kĩrĩa kĩu. Na tani nĩ ndatindaga ho no ndianyitire kĩndũ kĩa ũhoro wa ũmbi wa tũnyũngũ tũrĩa twa mahũa, na nĩkuo ndarutaga wĩra, ona kuo no ndarutaga wĩra wa mũgũnda.
twagitindaga nao kuu. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, na kiugo kĩa Ngai gĩkoiga atĩrĩrĩ, niĩ na niĩ ngĩgĩikũrũka ngĩthiĩ kwa mũmbi ũcio, na atĩrĩrĩ ngĩmũkora akĩruta wĩra na ngari yake ya kũmba nyũngũ. Na rĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa nyũngũ ĩyo ombaga na rĩũmba rĩu yathũkire o ĩkĩũmbwo, na guoko gwake rĩ, agĩgĩcoka agĩthondeka nyũngũ ĩngĩ na rĩũmba o rĩu, o ta ũrĩa mũmbi ũcio onire yagĩrĩire gũthondekwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Jeremia agĩthiĩ kũrutwo ũhoro wa kuona tiga rĩu kũigua na matũ. Hĩndĩ ĩyo ndũmĩrĩri ya Jehova ĩgĩkĩnginyĩrĩra ngĩũrio ũũ atĩrĩrĩ, inyuĩ andũ a nyũmba ya Isiraeli, githĩ ndingĩkĩmwĩka o ta mũmbi ũcio? Ũguo nĩguo Jehova ekuuga atĩrĩrĩ, o ta ũrĩa rĩũmba rĩu rĩonagwo rĩtariĩ rĩ guoko-inĩ kwa mũmbi-rĩ, ũguo noguo na inyuĩ muonagwo mũhana mwĩ moko-inĩ makwa, inyuĩ andũ a nyũmba ya Isiraeli. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Ariũ na aarĩ a Ithe witũ, tũtikaingĩrane na matũhũhũ marĩa marĩ thĩ. Tũtikaingĩrane na ũũru ũrĩa ũrĩ thĩ, tondũ mũmbi wa nyũngũ-rĩ nĩoĩ ũrĩa kũrĩ na nĩoĩ ũrĩa gũtariĩ. Tũrĩ mahinda-inĩ ma kwĩnyihĩria Ngai na gwathĩkĩra Ngai. Twendaga kwage mbara twĩrwo twatũranithie kĩ? Na tondũ nĩ twĩrĩirwo kũgerera mwaki-inĩ-rĩ, na andũ tũcine-rĩ, tũkerirwo kũgerera njũĩ-inĩ nĩguo kiugo kĩa Ngai kĩroiga-rĩ, na ititũrindanie-rĩ, twetereire gũkorwo nĩkĩ tũtoranĩtie. Mũtikorwo nĩ hinya inyuĩ mwamũrĩtwo. Mũtikorwo nĩ hinya inyuĩ mũthurĩtwo na inyuĩ mũthambĩtio na mũgatherio. Maandĩko moigaga thĩinĩ wa ibuku rĩa Thaburi, tigagai gwakanwo nĩ ngoro nĩ tondũ wa arĩa eki ũũru. Tigai gwakanwo nĩ ngoro nĩ maũndũ marĩa marĩ kuo, tigai kũmaka ona mũrigagwo kaĩ andũ matarĩ tha, ona ũragie kaĩ andũ marenda atĩa. Tigaga gwakanwo nĩ ngoro nĩ tondũ wa andũ acio ageri ngero. Tigagai gwakanwo nĩ ngoro nĩ tondũ wa andũ arĩa eki ũũru, acio eki maũndũ ma wogogi. Kiugo kĩa Ngai kiugaga ica rĩtarĩ kũraihu nĩ gũtemwo marĩtemwo. Menya we nĩwe ũthurĩtwo na we nĩwe wamũrĩtwo. Ndũgakanwo nĩ ngoro nĩ ũũru ũrĩa ũrĩ kuo. Nĩndĩroragĩra, nĩnyendete mũno kwĩrorera documentary cia nyamũ citũ cia gĩthaka. Tiga nĩ rĩu marehete maũndũ ma AI magathũkania ũrĩa ciarĩ tene. No ũũgĩ witũ, mũrũthi to nginya ũrĩe thia. Mũrũthi to nginya ũrĩe thia kana gazelle. Nĩgeragia gwĩthara na nĩĩtharaga. Ti kuga ũtũraga ũhũnie atĩ tondũ thia nĩ nyingĩ gĩthaka. Nĩndona nĩtwaheo maandĩko macio thĩinĩ wa ibuku rĩa Thaburi 37 nĩguo. Tigaga gwakanwo nĩ ngoro nĩ ũndũ wa arĩa eki ũũru. Arĩa eki maũndũ ma wogogi-rĩ, tigaga kũigua ũũru nĩ ũndũ wao, tondũ ica ikuhĩ nĩ gũtemwo marĩtemwo ta mahuti marĩhoha ta ria rĩrĩa iruru ũrĩa rĩcokaga kũhoha. Ria rĩa gĩthaka
rĩhohaga na nĩwonire nĩ harĩ mũthamaki waringithanirio na ria rĩa gĩthaka wetagwo Suleiman. Erirwo atĩ ona agemete na ũgemu wothe ria akĩringithanio na ria nĩ Ngai. Mũthamaki warĩ mũũgĩ mũno, warĩ na ũhoti mũnene mũno, no akĩringithanio na ria rĩa gĩthaka. Mũthamaki Suleiman atĩ ona agemete na ũgemu ũrĩa anagema naguo, ndagemete ta gĩtoka kĩmwe gĩa gĩthaka. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. O mũndũ harĩa arĩ ndakae kũrwo nĩ hinya. Menyai nĩ ihinda rĩa gũtiranĩrĩra mũndũ na ũrĩa ũngĩ. Nĩ ihinda rĩa gwĩkĩrana hinya na nĩ ihinda rĩa kwaria na kuga ũrĩa ũraigua thĩinĩ waku ũhoro wa Mwathani witũ Jesu Kristo. Ti ihinda rĩa gũkira na ũhoro. Rutũrũrai kĩrĩa kĩrĩ thĩinĩ waku wanyu. Ũrĩa Ayubu oigire, Ayubu aririe akiuga nĩ ngwaria ũndũ ũyũ ũnyume na ũnjeherere. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ aromũtũria ariũ na ithe witũ. Na mũrũiyũrwo nĩ wega wa Ngai. Mũrũiyũrwo nĩ ũtugi wa Ngai. Mũrogĩa na thayũ wa Ngai. Nĩtũthomete na inyuĩ ũhoro wa ibuku rĩa Danieli na tũgakorwo tũthikĩrĩirie maũndũ maingĩ mũno megiĩ iroto cia mũthamaki wetagwo Nebukadnezaru. Ũyũ anyitaga andũ a Ngai akamaikia mwaki-inĩ. Ti hĩndĩ wĩra wa Ngai warutia kwanangwo. Ti hĩndĩ atũmwo Mwathani witũ Jesu Kristo mambĩrĩria kũragwo, mambĩrĩirie tene. Mambĩrĩirie tene ariũ na ithe witũ. Ti hĩndĩ igeranio ciambĩrĩria nigetha twĩtwo atoria, nigetha twĩtwo atorania. Twĩrwo aya nĩ atorio na mwamona. Haleluya. Ũguo riri wa Ngai witũ ũroge igũrũ rĩanyu na thayũ wa Ngai witũ ũroge igũrũ rĩanyu. Gĩa na hinya mũno, ũmĩrĩrie, to twĩrĩtwo tũmanagĩrĩrie, twĩkĩranage hinya na tũtwaranage hamwe. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Bwana asifiwe sana. Nĩtũkoretwo twĩ thutha hanini, no nĩ niĩ ngoretwo ndĩ thutha hanini. Last week ndinahota gũkorwo ndĩ na inyuĩ mũno nĩ tondũ tũkoretwo tũrĩ ũtungata-inĩ wa mahoya. Ona rĩu mahoya macio no marathiĩ na mbere kũrĩa itũũra rĩa Njatha-inĩ, no kiumia gĩkĩ nĩ athuri tũrũgamĩte mwanya-inĩ na athuri metirwo itugĩ nĩgetha magĩtire maũndũ. Rekei ndĩmwĩre nĩ wega kũririkana mwĩrĩ wa Kristo. He hĩndĩ ĩmwe nderire andũ itũũra rĩa Dodora nĩ wega tũgacokagia ngatho nĩ tondũ wa heaven. Andũ makĩaga understand ũrĩa ndoiga. Tũgacokagia ngatho nĩ tondũ wa igũrũ rĩerũ rĩrĩa twathire gũthondekerwo. Tondũ no tũkahũmũka. Andũ makiuga mũndũ nĩ atũtwaraga kũraihu mũno na maũndũ mangĩ tũtinyitaga. Macio ti maũndũ ũngĩcokeria Ngai ngatho atĩa nĩ ũndũ wa cikaro iria arathire gũtũthondekera.
nĩ wega kwĩra Ngai nĩ thengiũ nĩ tondũ wa maũndũ mothe na ciĩrĩro ciake, tondũ nĩ cia ĩĩ na amina, na nĩ mĩaka mĩingĩ mũno mĩthiru. Njĩra andũ nĩ wega tũcokie ngatho nĩ tondũ wa igũrũ, tondũ kũu rĩ mathĩna ma andũ nĩ makaninĩrwo biũ, mathĩna ma mwĩrĩ andũ nĩ makaninĩrwo biũ. Ithuĩ na Tomino Walibora akiugire, Bwana asifiwe sana. Njĩra andũ no nginya tũrute gũcokagia ngatho nĩ tondũ nginya wa cikaro icio tũrathire gũthondekerwo, ngĩingatwo kanitha ngĩrwo nĩ ndarehe thiomi cia igũrũ. Hau nĩho ndambĩrĩirie kũingatĩrwo kanitha na ndaingatirwo piũ. Bwana asifiwe sana. Na nĩ ndaingĩraga andũ mahingĩte maitho na ngacenjia marĩtwa. Ndathiaga ngacema andũ mahingĩte maitho, ngoiga ithe wa Waithĩra nĩ ahoya rwĩmbo, makoiga no mũthĩ twĩna mũgeni ũretwo ithe wa Waithĩra nĩ agĩũke akĩinĩre Ngai. No nĩ ũrĩa maraingatire, ngokĩra tondũ ndamenyaga raia nĩ ĩrathikĩrĩria mũgambo wa Ngai, ngokĩra na rwĩmbo rũtiĩtinĩka. Athuri a kanitha magacokanĩrĩra makarigwo tũgwĩka mũndũ ũyũ atĩa. Hĩndĩ ĩyo ĩngĩ ngathiĩ ngeita Pastor John, no nĩ kũndũ ũingatirwo tondũ nĩ mũndũ woigĩte. Kuguo igũrũ rĩaku nĩ mũndũ, ndũkanetigĩre, ĩra Ngai akũhe gũkũrana mahinda na mathaa. Ihinda rĩrĩa Ngai we mwenyewe akinyirie ihinda rĩa gũthama itũũra rĩu rĩa Ndondora 41, tondũ gũtirĩ kũndũ ndarĩrĩire thĩna mũingĩ ta Ndondora. Ona rĩngĩ nĩ ndigagwo thĩna ũngĩ warĩ waki ari na ithe witũ, o kũrũgama tu na kwaria ũhoro ũrĩa mwega. Ũguo mathĩna gũtirĩ hĩndĩ mekwaga. Bwana asifiwe sana. Nĩ Ngai ũtoranagia, na Ngai atakonfamĩte gĩkuũ gĩaku ndũngĩkua. Ngai atakonfamĩte mũthiro waku ndũngĩthira tiga gwĩtigĩra. Mwathani Ngai witũ arogocwo mũno. Nĩ ndirikana hĩndĩ ĩmwe twakorirwo kanyũmba kamwe twahoyagĩra ka mũtumia karĩ ka Magotoni, kũndũ gwetagwo Morom, kũndũ kũraihu mũno gumĩte Gĩtarĩ Marigũ Kĩringo ũguo. Ũhoro ũcio Ngai aũndirikanirie ũtukũ, tũkĩbamĩrwo nĩ andũ na tũgĩthiũrũrũkĩrio na tũkĩrwo nĩ twathiũrũrũkĩrio na tũkĩrwo kũ tũtingiuma. No tũkiuga ameni tondũ ihoya rĩrĩa rĩarekereirio nĩ Roho wa Ngai. Ona twamakũrire hau nja na mabanga mao makiuga tũmahoere, na ndiũĩ kana nĩ matũragia kana matitũragia, tondũ gwĩ kũndũ andũ merithagĩrio nĩ Ngai. Nĩ kũrĩ ũhonokio kũndũ twahandire mbeũ cia ũhonokio na tũtihotaga kũrera ta ũrĩa mũndũ ũgwĩtwo Timotheo arĩrirwo nĩ Paũlũ ariũ na arĩ ithe witũ. Gwĩ kũndũ Paũlũ athire akĩũrio ciũria cia tha, akĩũrio tondũ nĩ mũinũka rĩ, gũkũ gwitũ nĩ mũrona ta mũgacoka rĩngĩ, tondũ andũ acio nĩ mabataraga mũrĩithi. Nake Paũlũ akĩmera nĩ tũgacoka wendi wa Ngai ũngĩkinyanĩra, hinya wa Ngai ũngĩtwerekeria kũrĩ inyuĩ hĩndĩ ĩngĩ nĩ tũgũcoka. Nĩ ndĩraroraga ngona
utungata uria Ngai amuhete na hinya uria Ngai amuhete wa utungata na thayu uria Ngai amuhete aria marutite uhoro kiugo-ini kia Ngai kugerera kigongona giki ni kuri kundu twanagerera ruo-ini na miaki-ini kundu ndanagerera ruo-ini na miaki-ini ndirikanio ni Ngai uhoro ucio ndaririkana Ngai wi mugiteri twera gwitura riu ritihoyagwo gitari marigu na kundu twarora kuria kianda muno Facebook na kundu kuraihu no ni twatwaraga mahoya kuo toringi ni gukina musirikana kuna ku nyumba ciari raidi ciari hagwa magana 130 per month ni kindu mendete na ku Ngai witu ni atuigwirire tha ari na reithe witu mutikae kurwo ni hinya mutingitemengwo Ngai atendete Ngai witu ni mwihokeku Maandiko maroiga atĩrĩ thĩinĩ wa Tumwa 18 mũraini wa 20 atĩ na rĩrĩa mamũhoire aikarange nao mũrũ ithe witũ Paulo ndaigana gwĩtĩkĩra no akĩmoigĩra ũhoro akĩmera atĩrĩ Ngai endarĩ ndaya kũmũcokerera rĩngĩ agĩgĩthiĩ ahaicĩte marikabu akiuma Efeso tareke ngwĩre kũndũ gũkũ Johana mwendwa athirĩire na ninĩirwo Efeso nĩ kwarĩ na mbara nyingĩ mũno cia wĩra wa Ngai gatagatĩ-inĩ ka makanitha marĩa mũgwanja ma Asia Efeso nĩ kwarĩ na mbara nyingĩ mũno Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ na kinya Kaisaria akiumĩra marikabu kuo akiambata agĩthiĩ kũgeithia kanitha agĩcoka agĩtherera agĩthiĩ Antiokia narĩkia gũikaranga kuo matukũ maigana ũna akiuma kuo agĩthiĩ agĩtuĩkanĩria bũrũri wa Galatia na Perugia o itũũra agĩkagĩra arutwo othe hinya nĩ kũrĩ andũ aitũ tũkũrĩithĩrio nĩ Roho Mũtheru wa Ngai Ngai witũ nĩ mwĩhokeku Ngai witũ nĩ arĩ tha mũrũ ithe witũ Paulo athiĩ akĩrutaga wĩra ũrĩa ahetwo nĩ Ngai Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Renia 24 Atumwa 18:24 na rĩrĩ Mũyahudi ũmwe wetagwo Apolo waciarĩirwo kũrĩa Isikanderia agĩkinya Efeso nake arĩ mũthomu mũno akahota wega gũtaũranĩra maandĩko mũndũ ũcio nĩ arutĩtwo ũhoro wa njĩra ya Mwathani na nĩ ũndũ wa ũrĩa ngoro yake yahĩahĩaga akĩheana ũhoro wa Jesũ akaurutanaga atekũhĩtia no rĩrĩ ũbatithio ũrĩa oĩ no ũrĩa wa Johana wiki nĩ kũrabatarania ũbatithio wa Roho Mũtheru ari na ithe witũ Ngai aromũikaria Ngai arowĩkĩra ngoro cianyu hinya Ngai aromũhe thayũ menyai kũrĩa mũrĩ na matũũra-inĩ marĩa mũrĩ na mabũrũri marĩa mũrĩ gũtirĩ kwa mũndũ ũngĩthiĩ kũringaringa mũrango nĩgetha ũmwĩte okĩre mũhoe nĩ kũrĩithio nĩ Ngai andũ acio nao nĩ moririe Paulo rĩu nĩ gũtũtiga mũratũtiga nĩ gũthiĩ mũrathiĩ mũgacoka rĩ gũkũ gwitũ tondũ nĩ kũinũka mũrainũka Paulo akĩmera wendi wa Ngai no ũrĩkinyanĩra kiugo kĩa Ngai kĩiyũrĩtwo nĩ tha nyingĩ no tugi mũnene arĩa me kũraihu na arĩa marĩ gũkuhĩ harĩ ũndũ ngwenda gũkwĩra kiugo kĩhũthũ mũno mũtikae kũũrĩrwo nĩ kũrĩ hĩndĩ wĩkaga ũndũ ũgakora nĩ worĩrwo nĩ meciria
ona ugakoragwo uretha karamu unyitite uretha handika chifu ino umenyitite ndaiga handika chifu ko mutikae kurirwo menyai utatu mutheru uri hamwe na inywe Ngai na Jesu na roho uria maturaga manyitanite na mendanite mari hamwe na inywe ndukaigue wi wiki aingĩ maneririria athuri na makeririria atumia magathiĩ kwĩhia atĩ nĩ tondũ wa loneliness. Ngai witũ ndarenda ũguo. Tiga kwĩhitha mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame. Tiga kwĩhitha mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame. Mũtikae kũrwo nĩ hinya na mũtikae kwaga thayũ. Nĩtũthomete ũhoro wa Danieli. Na nĩtũthomete ũhoro wa mũthamaki Nebukadnezar. Na tũtitigithĩirie kuga Jesũ nĩ mwathani. Tũtitigithĩirie ariũ na aarĩ witũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai aromũhe thayũ. Na mũmenye mwĩrĩũmba rĩa mwene rĩũmba. Mwĩrĩũmba rĩa mwene rĩũmba. Mwĩrĩũmba rĩa mwene ũhoti. Na tũikara tũkĩririkanagia ũhoro wa ũthamaki wa igũrũ. Kei tũtige kũũrĩrwo kana tũtige kũhĩngĩcĩka nĩ maũndũ marĩa tũrĩ namo kana marĩa marĩ kuo. Tareke ngwĩre ũndũ. Ũthamaki wa igũrũ nĩ ũkuhĩrĩirie. Ũthamaki wa Ngai witũ nĩ ũkuhĩrĩirie. Bwana asifiwe sana. Jabanu. Jabaniki. Ũgũtuĩka jabaniki. Nĩ kũrabatarania ciĩko. Hĩndĩ ĩrĩa Ngai arandeithirie ndĩ kĩgongona-inĩ ũhoro wa mawĩra maitũ nĩ mehĩtĩirwo. Na ndĩroiga mũthenya wa monthly prayers nĩguo tũkahoera mawĩra maitũ. Ariũ na aarĩ witũ nĩ mũramenya. Andũ arĩa etigĩri Ngai mĩthingi yao ya gwetha gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua nĩ inainĩtio. Na kwĩ hĩndĩ ĩkinya gekainainio. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nake ũyũ ũguũragia hitho-inĩ rĩ. Nake ũyũ ũguũragia rĩrĩa andũ makomete rĩ. Githĩ twakĩguũrĩtie. No ndaguũrĩtie tũikare ũguo nĩ tuoya ikinya rĩa gũthaithana. Bwana asifiwe sana. He handũ ndathire ngĩkora ũrutani ũngĩ ũkĩrutana no ngĩregana naguo na ngĩra mũhunjia ti ũguo. Niĩ nĩ nungaga mũndũ. Alawii matiagairwo kĩndũ. Atũmwo mwathani witũ Jesũ Kristo matiagairwo kĩndũ. Na Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno na ndĩmwĩraga maingĩ. Na ndĩmwĩraga ũndũ ũcio kuma ũriku-inĩ wa ngoro yakwa. Ndoigire ndamũtigĩra maploti marĩa, real estate marĩa, kana manyũmba marĩa oigire ndamũtigĩra thayũ. Thayũ kiugo-inĩ kĩa Ngai. Thayũ mũkĩhoera arwaru. Thayũ mũgĩtungata. Thayũ mwe maũndũ-inĩ manyu. Ngai aromũririkana. Atĩ ngagũtha mũrĩithi mũtwe
nacio ng'ondu ihurunjũke. Andũ a Ngai nĩ magũthĩtwo gatagatĩ-inĩ ka harĩa marĩaga na harĩa manyuaga na harĩa marutagĩrwo wĩra wa moko mao. Nĩ Ngai ũtũtũrĩtie na mũtikorwo nĩ hinya, to kiugo no kĩrĩhinga. Kĩndũ kĩnyinyi kĩna mũndũ mũthingu gĩ kĩguni maitho-inĩ ma Ngai. Ũthamaki-inĩ ũrĩa tũrĩ thĩinĩ waguo arĩ na Ithe witũ nĩ ũrĩ hinya waguo, nĩ ũrĩ ũhoti waguo, nĩ ũrĩ ũtonga waguo, na mũtigũcaba na mũtigũ strain, na nĩ ũrĩ ũgitĩri waguo. Bwana asifiwe sana. Kiugo kĩroiga thĩinĩ wa Johana 14:27 atĩ thayũ nĩguo ndamũtigĩra, thayũ wakwa nĩguo ndamũhe, ti ta ũrĩa kũheanagwo nĩ andũ a gũkũ thĩ. Ti ũguo ndamũhe, ti ũguo ndamũhe. Mũtigatangĩke ngoro kana mũgĩe na guoya. Nĩ mwaigua ũguo ndamwĩra atĩ nĩ gũthiĩ ngũthiĩ na nĩ ngũka kũrĩ inyuĩ. Mũngĩnyendete nĩ mũngĩakena, nĩ ũndũ ngũthiĩ gwĩ Ithe witũ, amu Ithe witũ nĩ mũnene kũrĩ niĩ. Icio nĩ ciugo cia Mwathani witũ Jesu Kristo akĩarĩria atũmwo ake akĩrĩkĩrĩria wĩra. Ngai witũ amũrathime. Gĩai na thayũ ũyũ twatigĩirwo nĩ Mwathani witũ Jesu Kristo, atĩ thayũ nĩguo ndamũtigĩra, thayũ wakwa nĩguo ndamũhe. Nĩ ciugo cia maithori ariũ na Ithe witũ. Ici ti ciugo cia kwaria andũ magĩthekaga. Ũngĩcirikĩra thĩinĩ wacio ũmenye atĩ Mwathani nĩ kwambwo arambwo mũtharaba-inĩ. Ihinda nĩ rĩakinya rĩa gũtigana na kanitha watũmwo. Atĩ thayũ nĩguo ndamũtigĩra, thayũ wakwa nĩguo ndamũhe, ti ta ũrĩa kũheanagwo nĩ andũ a gũkũ thĩ. Ti ũguo ndamũhe. Mũtigatangĩke ngoro kana mũgĩe na guoya. Inyuĩ mwamũrĩtwo mũtigatangĩke ngoro kana mũgĩe na guoya. Inyuĩ atirĩrĩri bũrũri aya, mathanwa maya ma wĩra wa Ngai, mũtigetigĩre kana mũgĩe na guoya. Nĩ mwaigua ũguo ndamwĩra akĩmacokerithia rĩngĩ atĩ nĩ gũthiĩ ngũthiĩ na nĩ ngũka kũrĩ inyuĩ. Mũngĩnyendete nĩ mũngĩakena, nĩ ũndũ ngũthiĩ gwĩ Ithe witũ, amu Ithe witũ nĩ mũnene kũrĩ niĩ. Nĩ ciugo cia Mwathani witũ Jesu Kristo. Ngai witũ aromũrathima ariũ na arĩ a Ithe witũ. Nĩ tũthomete wega thĩinĩ wa ibuku rĩa Danieli, na nĩ nyendaga gũkorwo na word of encouragement nĩ tondũ wa rĩngĩ ngoro ĩinamĩte, ngoro yũrĩtwo nĩ thayũ, ngoro yagĩte gĩkeno. Kĩmenye twatigĩirwo thayũ. Bwana asifiwe sana. Mathayo 26:31 ĩkoiga, hĩndĩ ĩyo Jesu akĩmera atĩrĩ, inyuothe nĩ mũkũhĩngithio nĩ ũndũ wakwa ũtukũ ũyũ, nĩ gũkorwo ũhoro nĩ wandĩkĩtwo atĩrĩ, nĩ ngaringa mũrĩithi nacio mbũri cia rũũru rwake ihurunjũke. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Menyai hinya wa Ngai witũ ũrĩ igũrũ ritũ. Ngai witũ amũrathime mũno. Bwana asifiwe sana. Tathikĩrĩriai ũhoro mũritũ. Na mũnjigue wega na mũnyite. Ariũ na arĩ a Ithe witũ, ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai, mwaki ũrĩa ũgwakana thĩ ĩno,
nĩ ũkũrambia mĩhianano yothe nginya na ĩrĩa ĩ rungu rwa ũrĩrĩ ndũkũmenya mwaki wa Ngai ũkuma nakũ. Mĩhianano ĩrĩa mũigaga harĩa mĩrango-inĩ, andũ maigaga harĩa mĩrango-inĩ arĩa matarĩ ahotoku, mwaki wa Ngai nĩ ũkũrekererio na nĩ ũgũcina nyũmba nyingĩ cia Akalidei. Nĩ ũgũcina mawĩra maingĩ ma hoi mĩhianano. Nĩ waigua? Mwaki nĩ ũgũcina na mwaki ũcio nĩ ũkũramba thĩ ĩno yothe, kwĩ mbura kana kwĩ riũa, to mwene mwaki nowe mwene mbura. Tuco tuothe twa mĩhianano ti kwĩrwo tũkwĩrwo tume, nĩ gũcinwo tũgũcinwo. Na Ngai ũyũ nĩ Ngai. Mwĩrutĩrei Mwathani, tondũ mĩhianano ndĩkũhĩa ĩiki, ĩkũhĩa hamwe na andũ ayo. Njui kana nĩ ũrĩ wona andũ arĩa mekaga fumigation, andũ arĩa mekaga fumigation rĩ, tiga nĩ ta niĩ ndĩĩkagĩra rĩ, matikoragwo marũrĩtie ndawa. Ndawa ya mbere ĩkoragwo ya kũgonia nyenje, mbĩa, ciũra iria ciĩ nyũmba, magakwĩra rĩu tũkũhũra maita matatũ. Ti kũgonio gũkũgonio, ti fumigation ĩgwĩkwo, mwene wĩra e wĩra-inĩ. Na Ngai nĩ mũrakaru nĩ mĩhianano. Ngai witũ nĩ mũrakaru nĩ mĩhianano. Ũthamaki wa mĩhianano nĩ mũkinyu mũthia, nĩguo nĩ ekũinainia mĩhianano yothe. Ũrĩa ũrĩ na matũ ma kũigua nĩ ekũigua. Wa kũgarũrũka nĩ ekũgarũrũka, wa gwĩtĩkia nĩ egwĩtĩkia, na wa kũrega rĩ, to egũkĩrega. Maandĩko matheru ma Ngai twĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Danieli, nĩ twathomire tũkĩrĩkia Danieli 4, na rĩu tũingĩrĩte Danieli 5, na nĩ tũthomete nginya raini ya 4, ya 5, na twĩ gatagatĩ-inĩ ka mũriũ wa Nebukadnezaru, ũrĩa warugithirie iruga na agĩta athani 1,000 a bũrũri wake, no makĩrugithia iruga inene, na nĩ tondũ wa kũrĩa na kũhũna na njacĩ na mwĩyondo, toro na mwĩtĩo na mwĩono, akiuga nĩ ekũgĩrithia indo iria ciatahĩtwo nĩ ithe Nebukadnezaru cia hekalu. Na indo ici ndagĩrithagia nĩgetha andũ marĩe gĩathĩ kĩa Mwathani,
ndagĩrithagia nĩgetha ihũthĩrwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Kiugo kĩa Ngai gĩkĩhũthĩka ũru nĩ mũndũ ũyũ wetagwo Belizazaru. Indo ici akĩnyua nacio na Ngai agĩcinwo nĩ marakara nĩ tondũ wa ũndũ ũyũ, tondũ acinyuire acihũthĩrire hamwe nginya na thuria ciake. Jehova Ngai nĩ akanirwo nĩ marakara nĩ tondũ wa mũriũ wa Nebukadnezaru. Ũthamaki-inĩ agĩathana indo icio ithiĩ irehwo ciũke iruga-inĩ, ta ũrĩa ũkoraga maruga-inĩ nĩ kũhoyagwo thaburia, nĩ kũhoyagwo ikombe, nĩ kũhoyagwo thani. Na niĩ nĩ ndutĩte andũ a kĩgongona gĩakwa ngamera ko no kũhotekeke kwĩna iruga kanitha-inĩ, gũrai thaburia cianyu, gũrai ikombe cianyu, gũrai iciko cianyu, gũrai thani cianyu, na thani icio na thaburia icio ciamũrĩrwo Jehova. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na gũtirĩ ũndũ ũtangĩhotekeka. Ona kwĩna iruga rĩa andũ 5,000, gũrai thaburia cianyu cia kũmarugĩra, gũrai ikombe cianyu cia kũmarugĩra. No rĩu nĩ hagĩaga thĩna ha thaburia na ikombe na thani, tondũ igũragwo nĩ maciarĩre ma kanitha na gĩkundi gĩa kanitha, no magakomborithagia kanitha na magakomborithagia andũ a matũũra. Indo ciakorwo nĩ cia kanitha nĩ cikare kanitha, indo ciakorwo nĩ cia kanitha reke cikare kanitha. Theophilus Church, kũu nĩ kũrĩ watho. Thani ũkoraga nĩ cia kanitha, na tondũ nĩ biacara-inĩ andũ marĩ, ũgakoraga ĩrakomborithia itũũra rĩu rĩothe. Kwĩ mathiko, kwĩ ndumo, kwĩ mĩgithi, bata mbeca nĩ iraingĩra. Hema cia kanitha ũgakoraga irakomborithio, cikainĩrwo nginya nyĩmbo-inĩ iria itagĩrĩire. Ugai ameni. Bwana asifiwe sana. Ati ithuĩ na tũrakomborithia hema cia kanitha nĩcio tũraithia mũgithi nacio. Wĩra ũyũ ndũgũtukanio. Amen. No nĩ wa Theophilus Church, tondũ gũkũ ndĩna right ya gwathana. Na kĩo kiugo-inĩ kĩa Ngai rĩ, ndĩna right ya kũrutana. Nĩ njũĩ wĩ na mamu wanyu nĩ chairleader wa kanitha, no na nĩ ũhetwo mandate ya gũkomborithagia ikombe cia kanitha, no ndũrĩ kũndũ atakomborithagia. Ũgathiĩ ithemba ekuo igatwarwo, ũgathiĩ tene rĩ rĩtagwo ithemba rĩ, na rĩtirekĩrĩirwo mũno nĩ hĩndĩ rĩrarahũkire. Rĩu rĩkoragwo rĩrĩ igongona rĩa ciana citũ cia tũhĩĩ cia kĩgimara ikiumĩra. Magongona marĩa marahũkĩte nĩ marĩa marĩ kuo tene. Gwĩciria andũ nĩ mũgĩcoketie rũĩ mũkaro biũ. No ta mũhoi Ngai nĩ ũrĩkũranaga nĩ maruga marĩkũ ũrĩthiaga na nĩ marĩkũ ũtarĩthiaga.
ndiraria uhoro wa indo cia kanitha. Ikombe cia kanitha ugakora ciagũrwo nĩ athuri a kĩama kĩa athuri a kanitha fulani. Acio nao nĩ magayana biacara ya ikombe. Na gũtirĩ kũndũ itakomborithagio. Thani nacio ikaneo yuthi, kana igaikara mwena-inĩ wa atumia athuri ayuthi magetererwo magimare. Gũtirĩ kũndũ itakomborithagio. Na Sunday ũkaigua gũgĩthomwo nĩ kũrarĩ na iruga rĩa mũthemba fulani kwa nyina wa Gĩthirĩ, na nyina wa Gĩthirĩ nĩ aratũkomboreire thani 1,000. Nyina wa Gĩthirĩ nĩ arakomborete thaburia, na rĩu mbeca icio nĩ ciaingĩra nyũmba-inĩ ya Ngai irute wĩra wa Ngai. Alafu ciarĩndĩ agakĩhũrĩrwo rũhime na tũrecera nĩ biacara njega. Nĩ maruga marĩkũ indo cia Ngai ibatiĩ nĩ kũingĩrio? Rĩrĩ nĩ iruga rĩarugithirio nĩ mũthamaki agĩtũmana indo cia hekaru. Cikũhũthĩrwo nĩ aiti thakame, cikũhũthĩrwo nĩ ahoi mĩhianano take mũthamaki ũyũ gwĩtwo Belizazaru, cikũhũthĩrwo nĩ andũ aya 1,000 etĩte, me ũmaraya-inĩ, me ũtharia-inĩ, me ũici-inĩ, marĩ ũtunyani-inĩ. Nĩ indo iria irahũthĩka rĩ nĩ cia kanitha. Ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai. Maandĩko matheru ma Ngai maroiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Danieli 5:1 atĩrĩrĩ, mũthamaki ti Belizazaru nĩ arugithĩirie athani 1,000 a bũrũri wake iruga inene. Nake agĩkĩnyua ndibei, andũ acio othe 1,000 marĩ ho. Ningĩ Belizazaru ũcio rĩrĩa acamaga ndibei ĩyo agĩathana acama ndibei to njohi ti ndubia, ndibei ti ndubia, agĩathana akiuga atĩ indo cia thahabu na cia fedha iria citaigue, agĩathana akiuga atĩ indo cia thahabu na cia fedha, tathikĩrĩria, iria ciatahirwo nĩ ithe Nebukadnezaru ikĩrutwo hekalu-inĩ ya Jerusalemu irehwo, nĩgetha mũthamaki acinyuĩre we mwene, na ningĩ nĩgetha athani a bũrũri wake na atumia ake ona thuria ciake othe manyue ndibei nacio. Amen. Tareke twambe tũkinyie hau we, tũrikĩre twĩcirie tũhũthagĩra indo cia kanitha atĩa. Tũrikĩre twĩcirie tũhũthagĩra hema cia kanitha atĩa. Ite cia kanitha tũcikomborithagia atĩa. Atumia moiga nĩ ikũrehe kĩng'otore, ikũrehe kĩng'otore, nĩ kũrĩ kĩng'otore kĩraingĩririo nĩ thani ici. Ndiĩ ndaiguĩte kũingĩria kĩng'otore, nĩ ikũingĩria kĩng'otore ici. Nĩkĩ kĩamũrĩirwo Jehova? Nĩkĩ kĩamũrĩirwo Jehova? Na kĩrahũthĩka na njĩra ĩrĩkũ? Nĩkĩ kĩamũrĩirwo Ngai? Na kĩrahũthĩka na njĩra ĩrĩkũ? Tareke twambe tũtige gwĩciria ũhoro wa gũtahwo indo ici nĩ Nebukadnezaru. Nĩ indo cia kĩgongona tondũ ahetwo ũhoti nĩ Ngai wa gũtaha. Nĩ ciathanĩtwo cikare kĩgongona-inĩ.
witũ nĩ mwĩhokeku. Ndathire handũ hangĩ ngĩkora mũgeka ũkĩarwo, njĩrwo ithuĩ tũkomboraga indo cia kanitha ciothe, nginya mũgeka wa harĩa mbere nĩ tuoyaga tũgatwara, bata nĩ mbeca, ithuĩ tugaga bata nĩ mbeca. Mũgeka ũkambũrwo mathabahu-inĩ, ũgathiĩ ũkarwo high table-inĩ, na nĩ maruga-inĩ marĩa mainagĩrwo nyĩmbo iria itagĩrĩire, nyĩmbo itarĩ na Ngai, nyĩmbo cia Kaini. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Saturday hwaĩ-inĩ ũkahurahurwo, ũkerwo ningĩ wambe ũcoke kĩgongona-inĩ mũgeka, ũkagĩrwo mandũ nĩgetha ũthambio, kwambe gũthomwo. Nĩ tũratwarana ariũ na ithe witũ? Ndiũĩ kana nĩ ũrahingũka meciria. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Indo cia nyũmba ya Ngai, indo cia kĩgongona kĩa Ngai irutaga wĩra ũhana atĩa? Nũ ũcio ũkomborithagia indo cia nyũmba ya Ngai? Na ikomborithagio kũ? Irĩagĩrwo nĩa na inyuagĩrwo nĩa? Thani ĩyo no ĩtagarare yuge wĩrwo ndũkũherwo thani ĩno tondũ we wĩ kĩhiko-inĩ kĩa arũme kwa arũme. Thani citũ tũtikomborithagia andũ mehiko-inĩ cia arũme kwa arũme, tũtikagĩrĩra irio thani andũ marĩ hiko-inĩ cia arũme kwa arũme, kana hiko-inĩ cia atumia gwa atumia. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Hallelujah. Thayũ na ũtugi wa Ngai ũroge igũrũ rĩanyu. Ũyũ nĩ mũthamaki watũmana indo ithi ikarutwo hekarũ, gĩkombe tu gĩkĩrakaria Jehova Ngai, gĩciko tu gĩkĩrakaria Jehova Ngai, to nĩ kĩamũrĩirwo Jehova. Thani tu cia kũheanĩra gĩathĩ ikĩrakaria Jehova Ngai. Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno arotũteithia. Nĩ indo irĩkũ inyuĩ mũkomboraga kwanyu cia kanitha? Na nĩ ũthiĩ ũgakora nĩ kwagayanio, ũgakora mũndũ ũtarĩ memba rĩ, thani arĩkomboraga ciringi 10 na gĩkombe ciringi, no memba arĩkomboraga ciringi 5. Na nĩguo, na nĩ memba ũgũrĩte. Hallelujah. Etagwo Ngai ũrĩa tũratungatĩra, ti mũkenu nĩ ithuĩ. Nĩ njũĩ no twage kũigua na no twage kũnyita, tondũ indo ingĩ tũreretwo na indo icio cia gũkomborithia, mamu wanyu nĩwe wacigaga, na rĩngĩ hihi arĩ mũrathime nĩ akomborithagia nginya kanitha etoĩ, na akoiga ici itigĩrĩtwo. Ndakwĩra ũthũkĩte mũno. Ndakwĩra iciko cia kanitha TV. Tondũ rĩndwo ũmenyeke rĩngĩ hihi kũrĩa ũragĩkomborithirie. Na nĩkĩo wonaga thikũ ici ciandĩkagwo na marĩtwa manene. Hatikaga mũndũ ũkũhĩtũka
wagena aya ito cia kanitha witũ nĩ irakomborirwo na nĩcio iria. Bwana Yesu asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Gũtiagaga mũira. Itĩ igakomborwo na hitho. No mamu wanyu nĩwe ũigaga mena baba wanyu. Acoka akera kanitha gũthũkĩte. Na mũndũ ũcio nĩ mũtunyani ona ndanarĩha. Mamu wanyu nĩ mũndũ wa kũrekereria mbeca mena baba wanyu. Cikũgĩrwo kuo na kamengo kabanga karĩa gakuhĩ kaigana ũguo. Kothora na nginya hama ciandĩkagwo Theophilus Church. Cigakomborithio kũndũ hĩndĩ ya mathiko. Niĩ ndakomborithia itĩ na ndakomborithia hama, tiga hama nginya macini nĩ kũheana heanaga. Na ndũgoke kũhoya tondũ ndoiga ũguo, heaga arĩa marĩako. Tiga nĩ rĩu macini icio ciĩna tũmaũndũ tũingĩ ingĩenda kũrorwo tondũ nĩ ngũrũ. Bwana asifiwe sana. Ona macini cia kanitha igakomborithio. Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha. Na hĩndĩ indo ici cia komborwo na ta hĩndĩ ya mathiko, ũkoraga thutha wa service ya mathiko nĩ kwahothithio mathiko-inĩ. Niĩ ndirĩ ndahothithia mbeca mathiko-inĩ na ndikahothithia nginya Jesũ akagĩra kanitha. Ona kũrĩa ndanaheana macini ndirĩ ndahothithia. Nĩ njĩraga andũ atĩrĩrĩ na nĩ maiguaga na andũ akwa nĩ airwo ũguo. Mũndũ ũyũ indo ciake ndĩrarĩaga muoyo. Kakanitha ũtarĩ bonathi. Tondũ rĩrĩ macani andũ nĩ maheagĩrwo bonathi. Makabuni andũ nĩ maheagwo bonathi. Mũndũ ũyũ nĩ akua no indo ciake no irakinyĩrwo na akuĩte. Na ũgacoka ũkona rĩ mathiko-inĩ kũringana na ũrĩa kũhana ũgakĩrwo twa ndugu twa dada. Niĩ mawĩra macio ndirutaga na nĩ njĩra Ngai nĩ thengiũ nĩ kũndũ tokoroku-inĩ ũcio wa indo-inĩ icio. He mathiko ndetereirwo hothithie mokĩtwo gatũndũ mũno nĩ ma MP mothe ma Nairobi. Mokĩtwo nĩ ma CS mothe. Ngiuga no ndikũhothithia na ndiahothithirie. Na nĩ nginya ndamahete public address haha gatũndũ. Ngiuga mbeca ciake ndĩrarĩ na ciake nĩ ira. Ndĩrarĩte marigo ma mũtumia ũyũ mũkũrũ we muoyo. Oimaga o gatũndũ agoka na irigo. Oimaga kũrĩa aroima agoka na mbembe. Ona ko ndikũrĩa nĩ ikũrĩa nĩ andũ akwa wĩra. Tondũ ndiĩkĩnina ciothe tũkagayana. Rĩu nĩ ahurũka. Bwana asifiwe sana. Andũ a Ngai andũ nĩ mekũbatara gwĩtaũkwo na kwĩmenya. Tondũ rĩu andũ marahoya gũkuo nĩgetha kũhothithio tondũ mũhothi wa sadaka wa mathiko-inĩ nĩ mũnene gũkĩra wa kanitha-inĩ. Tene matega marĩa arakĩtegaga arakinyirie mũthia mũthenya ũrĩa ahurũkire. Ona andũ magĩconokaga ona aca magĩconokaga mena tũndũ tũu na tũratathi tondũ gũtikoo gwĩkũharĩrĩku wega rĩ ũgĩkoraga mena thoni. Arakũnengera ũguo na thoni ũhothe. Kũhũthĩra kiugo kĩa Ngai na njĩra ĩrĩa ĩtagĩrĩire. Mathiko marĩa thiĩte na he mũhunjia ndatũmire agĩthiĩ akĩhothithia akĩmũingata. Tuko pamoja. No age kũingatwo nĩ maũndũ maingĩ.
no nĩ kũrĩ maũndũ mamwe me thĩinĩ mũno maturaga ngoro ĩno yakwa ngaigua ndingĩenda. Bwana asifiwe sana. Noguo nĩguo gũikaraga. Mũndũ nĩ akuire, nĩ ũthire kũmũtungata tondũ ndarehota, ũgakĩmũthika tondũ nĩ maandĩkwo gũthika mũndũ. To maandĩko moigĩte atĩrĩrĩ, mũndũ angĩkua rĩ na age gũthikwo wega rĩ akĩrĩtwo nĩ kĩhuno. Ũguo kaba gũthika mũndũ ũcio. No ndũgathondeke nĩho ningĩ gũtuĩka kagethero ũyũ. Kagethero kũndũ guothe ũretwo kagethero wewe. Kanitha ũtuĩkĩte kagethero, ahunjia matuĩkĩte kagethero, Mr. Kagethero, Pastor Kagethero, Honorable Archbishop Kagethero. Nginya ona andũ moragia Bishop wanyu ararĩhwo mbeca cigana, ũyũ ndarĩ kĩndũ etagia. Ekĩrĩre ngari maguta kana nĩkũ, ona kana nĩ ndege nguoya. Bwana asifiwe sana. Na macio nĩ matua ndatuire. Nĩ matua andũ matuaga ma kũruta wĩra wa Ngai. Na rĩkĩ nguire, Ngai nĩ aprovidaga. Nĩ ndĩrona Ngai atiganĩire. Kaba kwamba kũmathia ũthingu wa Ngai, maũndũ macio mangĩ mokage thutha. Bwana asifiwe sana. Ati sadaka ingĩ cikagĩrwo maritho-inĩ. Rĩu maritho macio ndũramenya mũtumia ũcio imana kũ, kana mahinda-inĩ make, kana nĩ mũtheru kana ti mũtheru. Kini itwarirwo harĩa kĩgongona-inĩ nĩ gwaka na mũhenagia atĩ igũtigwo kũu mũciĩ ititigagwo. Ithe ndirĩ mũtungatĩri, niĩ nĩ njũĩ harĩa cikagio ka briefcase-inĩ. Nĩ gũkũrwo, andũ mekwenda makũrwo. Na ngũbia cia mũthuri ũrathina, we mũthee ndũkũhea kĩhara no ndagĩka 2, rehe ngũbia yaku ya mbere sadaka. Tondũ kagethero. Hallelujah. Ngai witũ arotũteithia. Twĩ thĩinĩ wa Danieli 5. Nĩkĩo ndamwĩra nĩ tũkũigua maũndũ na tũkũmenya maũndũ. Mũndũ ũrĩa ũkwenda kũnyita anyite, mũndũ wa gũkararia akararie, mũndũ wa gwĩtĩkia etĩkie. No nĩ maũndũ marĩa mũrona na maitho na marĩa mũraigua. Hallelujah. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Tũhe ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku wa kiugo gĩaku, no tũtoranĩrie maũndũ-inĩ mothe. Ngai wĩ Ngai igũrũ rĩa maũndũ mothe. Ndahitha kĩgongona gĩkĩ thakame-inĩ theru ya Gatũrũme. Ndahitha athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi thakame-inĩ theru ya Gatũrũme. Ngai ndathimĩra wĩra wa moko makwa, ndathimĩra andũ a wĩra wa moko mao, no ũhithe mũno ndũkainainio nĩ ndamathia. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa maruta manyu marĩa mũngĩruta, sadaka icunjĩ cia 10 na maciaro ma mbere. Ngai witũ aromũrathima. Ngai witũ aroririkana kĩrĩa gĩothe mũrĩrutaga na mũrutaga. Ngai witũ aroririkana kĩrĩa gĩothe mwanahanda, hĩndĩ ya kũgetha mũkagetha mũkenete. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya twĩtĩkia ona twacokia ngatho. Amen, amen, amen. Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega. Tuonane hwaĩ-inĩ, mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ. Nĩndĩretĩkia Ngai witũ nĩ ekũndeithia na rũciũ tuonane mĩgambo-inĩ itũ ya Jambo Radio. Nĩtũmĩtete hanini no rĩu ndĩkuo, na nĩnjũĩ Ngai nĩ egũgĩteithia tũthiĩ na mbere na rũgendo rwatũmwo. Ndĩmũtige moko-inĩ ma Susan Wainaina na Ibrahim Musili,
tabarĩra-inĩ ya ũrĩa kĩingĩhĩte. Gĩcunjĩ gĩaku gĩa 10, mũhothi wa kwĩyendera kana igongona o rĩothe rĩa wĩra wa kĩgongona no rĩtũkinyĩre kũgerera paybill number 41981. Magongona ta macio nĩmo Ngai akenagio nĩmo. Korintho wa keri muhari wa 9 kwambĩrĩria 7. Mũndũ o mũndũ nĩeke ota ũrĩa acirĩire gwĩka na ngoro yake na ndakarute kĩndũ ta egũkĩiguĩra ruo kana arĩ kũringĩrĩrio aringĩrĩirio arute, nĩgũkorwo Ngai endaga mũndũ ũrĩa ũkũheana akenete, nĩguo kũheana gĩcunjĩ gĩaku kĩa 10 kana igongona rĩothe rĩa kũnyitĩrĩra wĩra wake. No wĩrutĩre kũhĩtũkĩra paybill number 880100, account number ugekira 443464. Ngai wa muoyo arokũrathima.